Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV gwiraga haha ni kugacira urimi-ini na nitwarikia kwaria cia thamaki no ri ndiramenyirio hena thamaki cia kuiga nyumba thamaki ugukorwo ukiiga we murimi na we mwana biashara Kimani wa thamaki niguo unjirire ona nyumba nitukurimira nitukurimira nyumba ni ki giki turarimira nyumba hihi nyumba turarima thamaki citagwo na mento na ni mithemba mingi thamaki cia magemio cia magemio tariu guku twina mithemba makiria metano cia na mento ndatwaririe murimi kana mundu ratwira ona muthenya wa umuthi mundu wina riciria ria biashara thamaki ici ni ikurehe bia na ikurehe bia ate thamaki ici ni ikurehe bia na ikurehe bia na njira ino murimi kana ni mwanake kana ni mundu munini ekwambiriria haria podi-ini o kuria gutwarire ndakuonia kuria tuma areithiria thamaki podi-ini ri andu aria angi mariukaga kugura thamaki icio ri macitwaraga ku riu nikio nguonirie kuma kuria mugunda ri thamaki icio cia kuo mugunda cigutwarwo kundu ta guku urona magemio-ini ni andu aria meguka kugura kuma kuria podi-ini uguo areithie wega haria podi-ini nigetha etuike kindu kiega ta giki urona kindu gikenguma ni twari uhoro wa tuthamaki tutu nie gutwita tuthamaki no uranjira value yako no nimo ni gukeheria haria gathamaki gaka ri hihi ni thamaki muthemba uriku tondu thamaki kuria tuma na tuteru tuma na tilapia na guku ndirona na wina cio no wina tuthamaki tungi twa marangi ni marangi tuhaikite hihi kana kurathia ngate catfish twinayo nene no amiona haria na twina tilapia guku aquarium citu no kwina thamaki ingi cietagwo ornamental icio turari horo wacio guku ornamental twina thamaki igwitwo angels twina thamaki igwitwo goldfish twina thamaki igwitwo eagle carp icio ni twina cio na ne thamaki tugukuria o kuria na ne thamaki tugukuria o kuria tucoke turehe koguo haria biashara irokira itu ni riri ni kuma kuria mundu munini kana ni mwanake ena podi yake no hote kuiga thamaki icio nigetha acokia ciendie ciuka gutuiga kiruta kiriku ni twaririe mwanake uria nda kuigiria tutikiuga thiringi murika kaingi na urimi ni witu tui ni tuhande mbegu itu haha guthondeki-ini wa aquarium mwino ri hihi arafatara gukorwo na ki aquarium arafatara guikate netha akorwo akeigiria guthondeki-ini kana hihi guthondekera andu aquarium ici cia gutwara mawabici cia gutwara micii ni twendaga tugakorwo na kanyamu takari uguo agwikate aturia tugire ri ekwambiria podi-ini koguo kwina two issues kwina issue ya podi guthondeka podi na kurekeria gukuriria thamaki hau nigetha yuke aquarium-ini no tuka aquarium-ini ri hari roria ri ko depend size iriku mundu egukorwo akibatara tari guku gwitu niona twina aquarium nene muno twina ingi nini na twina iria nini muno koguo gukorwo gukidepend mundu uyu urenda aquarium arabatara aquarium eigana atia oria aquarium iraneneha noguo tugo twikira thamaki nyingi ho na noguo ikorwo ya mbeca nyingi mundu gukorwo akienda kuigithia aquarium-ini ri niki arabatara na aquarium ibataraga ki kana hihi ni maundu mariku makinyanagiria aquarium tondu ndigwiciria ukurehe o gatangi karona ni utheri uikie thamaki kuguo guthini aquarium ni irabatara kindu gitagwo mai fresh mai mega matai contaminated ungirora mai maitu ni ukua ni mai matheru biu that's as one aquarium ni irabatara kindu gigwitwo mahiga maria ma gucunga giko gwiciria warora aquarium citu ni ukuna cina mahiga kuria thi tumahiga tutheruma tumahiga tu ni tutaga wira wa guthakaria aquarium iyo na tutaga wira ungi wa bata muno wa gucunga giko igaikũrũkana kuria thi ugu mahiga magacunga giko na kindu kingi gatatu kia bata muno makiria ni bobo gwicio ngiro aquarium citu ni ukuna cina bobo maita meri hena bobo ija iyo ni ya gupampurira thiini etagwo compressor pump icokanagiria riera hamwe igacoka igaritumaku kuria mai-ini twina bobo ingi thiini etagwo submersible pump urugirora ni ukuna hena bobo thiini iyo etagwo submersible pump ni tondu irutagira wira mai-ini ku thiini wira wayo ni ati ni gucagia riera nja ni urona hena a lot of bamboos ciraima na iguru ugu iragucia riera bamboos ile to magemio ne two issues ni magemio na bado ni riera iragucia riera riera uria tukugite thamaki ni irabatara riera thamaki ni irabatara riera nigetha ikorwo igitura
na bobo oyo niwe rahota guthambia maĩ macio giko giothe kiria ona thamaki cia teithia ku giko kiu giothe bobo ni rahota gukioya na gathambia maĩ macio. Ni turore uhoro wa thamaki iria gukorwo kirehe haria ndirona thamaki cianyu guku ni mucitithanitie ndirona gateru aigitwo mwanya tutu tungi tunini hihi ira ni gucindana kwa irio kana hihi ni kikira tuma cikorwo ikieheranio gateru kana catfish tumwigite mwanya tondu woguo unene wake ni etagwo ni carnivore koguo tungimuta ni ndia nyama tungimuruta haha tumutware gwi thamaki iria ingi ukuona haha oguo ni kuga ati ni kuria thamaki icio akuria irio ciake kuria irio na ikurukie na ari irio ciake akorwo ndanahuna oke kuria ki thamaki iria ingi koguo nikio tumuigite kando na irio iria tumuheaga hau kando tumuigite kando na irio ciake ciao ni to tingimurehe haha he ici ingi tondu is a carnivore fish wona twamurehe hari ici ingi na ti thamaki cia ciringi 2 uguo gukigua ni thamaki cikina tubeca tuingi nyingi rucio tuikore hatiri ona imwe ni arire ciothe na ungimurora uguo wite ithori na ndikwe uguo na wenda no horo ni kuhuna hunite ari hau. Asante sana na ni wega muno, karibu sana. Asante sana, asante sana. Ngwamba kwaria na bwana Kirima atumenyithie riri anake amaigeire mbeca neguo bwana Kirima njukire gwaku wanyita ugeni no wanjira ngukunengera uri utindaga na thamaki niguo na ndwakiaria nake maundu maingi muno na no nyende twaririe mwiroreri wa Kameme TV na murimi wirirage mundu wothe wanerirerie kurima no akarigwo nie ngurima na niguo arimi manyamarire. Urimi ni kindu kega muno no maitia maria twikaga kana maitia maria mekagwo ni andu muno ni kuigino experts akorwo ni thiine wa urimi wa thamaki kana urimi wa mahiu kana urimi ungi tondu andu acio makoragwo ma trained ni thirikari na wira wao ni guteithia andu kumenya wagirite gwika atia indi iriku na thaa cigana. We muthuri we wonete uhitukiire maundu-ini maya mbeu njithe bururi-ini wa Kenya makoragwo makinjira ni murimi ona watwira tuingire urimi-ini ri ni ngona ta nguremo ni njetereire ndarikia thukuru ri thie ngandikwo kawira na ingi marauga marenda kwandikwo kawira yehumbe thuti na uranjira ti thuti ikoragwo na mbia ni ithue tukoragwo na mbia nigetha tukore tukigia thuti iria ukumarerio mere ni horo wa madero no ndimere atiriri we bia ri nduko icio na andu amatiagirite maiuge ati turathie gwetha bia aca moige atiriri turathie guthondeka bia na maundu mamwe ta wealth creation ri ikorwo in your own mindset tondu wa mbere no nginya wimenye atiriri wimenye we u wakeri wiuria atiriri urenda atia maisha maku wakatatu ri mibango yaku heana atia no ndukarore mundu urahituka na V8 faraine na nduramenya V8 yo arahituka nayo ri ni arutite ku ni mundu arahitire utukoi ni ndawa cia kurevia rendie kana niki koguo ni no ngutare atiriri maundu mega ni maundu maria we mwenyewe wanjiriria na kaundu karia we mwenyewe urathondeka kuma haria thi gagata akiambataga koguo to nginya ukorwo na white collar job tondu tariu andu aingi ungimenya maundu ma urimi ono ngi wa white collar job ndungithie kuruta urimi ni ukorwo na challenges tondu no nginya ukorwo patient enough nini products ciaku akorwo ni kurima kana ni mahiu cikata cikinyie maturity period kana maturity age koguo no nginya ukorwo na patience no ukorwo na mibango na wetekere kuhuthira experts tondu ona gutigire kinyothi we njaga ona andu ta ithu tutakire na njuire nyingi ri no tubataraga kinyothi no nginya. Asante sana na nigukurekereria wambe ugitungatire andu angi. Asante sana na mwiroreri wa Kameme TV ni urakiona nie handu hena ugi na handu hena thendi nie ndiumaga na ihenya nie ndio guku nigetha ngumathire uhoro uyu no ririkana ino ni tabarira yaku ya Kayuka Murimi haria tucemanagia tukerana ti theru twara mata migunda itu muhuko no kinya tungigacira.